Guku ni itura ria Githirioni, gicigo kia ubunge kia Rari, kaunti-ini ya Kiambu. Kuria turacemania na Joseph Kaferere wa Ndonga, muthuri utuite itua ria kugitira mitito itu na njira ya kuramata miti ya kinduire iria iri hatikaini ya kuhuka. Kurutia na thome uratungwo ni bururi mururu ucangararuku wa kwirireria na hatari nganja tukamenya ni twakinya mucii gwa Kaferere. Kaferere ageire wendi uyu wa uhandi wa miti kuma ari o mwithi na umenyo wayo wa uria ihuthikaga. 1964 riria twathie ni my mom ni anjiraga thie ngahoe miti forest to ni aheanagwo ya kuhanda mundu athie akahande. Koguo kuma hindi iyo ngigia na interest muno na ngiambiriria kuthondeka tumiti twakwa. Miti mingi iria iri mucii uyu gutiri muti atoi na ritwa na uguni wayo hari mundu na mahiu amu mingi yayo ni dawa na irio cia mahiu. Ni handaga miti ta Coriander, Tricanthera, Rukina, miti yothe ni handaga. Ona miti ta Macamia, miti yothe konaini na kuhanda ng'ombe ona itu iria tungitwira ng'ombe. Undu wa kumakania ni ati miti mingi iria iri guku gwake irorete kuhuka guku bururi-ini kumana na ugethi wayo na njira nene ni undu wa guthondeka dawa, ucini wa makara o undumwe na waturi wa mbao. Ungirora mikindu ta mithaiti ni disappearite fi almost no mieni hingi mautikinya. Koguo mbegu ciacio nicio turethana muno nacio tukahanda muthaiti, muthengera, muhuru na iyo ni miti iria ina imwe yaria irathira na ihenya muno. Ngumo ndigana mwene uhoro wa Kaferere na wendo wake hari miti ugakihunja kundu guothe bururi-ini na nja wa bururi kuria andu mokaga guthoma ciegie miti. Ni ndakuonia taru athungu acio maimite Geneva marehetwo ni class moke mathomi uhoro wa miti guku na nakuonia muti uri omwe wahandwo ni athungu kuma Netherland. Ita njira ya kugitira miti ino ndikahuke, Kaferere akoragwo ari muhari-ini wa mbere hari kuheana miti hatari marihi na guthomithania uria miti yagirirwo ni kuhandwo na kuramatwo. Na ni hete community o toria ngukwira mathukuru taugira ta thukuru imwe ta ha Githirioni gwitu nindamijirigite kumirehete miti ta 3,000 ngahe Gituamba 2,500 Kirenga ngamihono ngoni miti 20 ni hete mathukuru na especially ona kundu gwakuo ni medically njaga o mundu ayire miti 6. Na to miti ino tu akoragia ni akoragwo atukanitie na miti ya matunda mihiriga itiganite iria nayo ikoragwo iri uguni munene hari ugima wake wa mwiri ona kimuhuko. Miti ya matunda ungirora ta mbera, dena avocado, dena matunda mametagwo apple, dena darazini, dena matunda ona mabu, dena ona etagwo matomoko. Ona agithaitagira maria maturigiceirie, Kaferere ndagite mathina maria atunganaga namo na ari na ihoya riri kuri thirikari. Ni wega etige kuhe andu mahande miti andu matari na interest. No mundu ucio ena kihumo kiu gia kwenda miti ni aheo portion ngone kuris for 20 years kana 50 years ahande a certain portion indigenous tree amirorage na ni bururi witu ni ugutwika green. Na tondu utatiga ndakora ona nie ni ndiroire mweke uyu na ndiratiga ndahanda muti muthemba wa kamiti. Bururi witu uracunjurite kigera-ini gia kurwo ni riri waguo no ni undu wa kio na wirutiri wa muthuri ti Kaferere wa Ndonga turi na mwihoko ati rucio rwitu ni rugakorwo na ukengu. Turi na mwihoko ati mitito itu ni kuriuka na cio njui itucokerere. Ngiribotera Kameme TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.